hutia itino guo wakiri third world war ikiagirwo kuma hau third world war ona kiria kindeithagia tikara gaka ni makaba oneke kuguru no gaka murie ndaiguire ira wi muriu ati no wakomo nawe haria ni anake ngejira man kush gutire nungera gwetare muruki nona kairitu karia mudansaga nako haha gakuhi uguo kanini kega kangigakora wina njuiri thaka urore kana ni uhingite nyororo gatinona mutwe karauga ya gukuthi kai ndwafu agikinyia maiyo ha tuiretu tujeta guka uona kwanza mwena wa iretu ni kuru muno nditwiraga you have got 3 private parts nyonyo nyunyu na rasa murura kana kuhutia tiga muthuri guo ririo kahika Nindakugeithia wi mwega my friend murata wakwa nyendete muno nie ndi mwega muno na nie maritwa makwa njitagwo SYMO. Karibu sana ndakunyita ugeni we subscriber wakwa ona we uta subscribe ite karibu sana ndakunyita ugeni na nie ngwihoyaga aikorwo subscribe ite utanamba kwirorera uhoro uyu kana video no itikira gu subscribe tuitho twaranite oho nguririkanie ndina broti ngoretwo ngikwenderia ndina broti mwena wa Nanyuki na broti ici ndirakwĩra citigarĩte nyingĩ ndirakwenderia ciringi 150 cash installment 180 na ndirakwĩrire installment plan wamba kũigira deposit ya 50 balance ũkareha na mĩeri 6 ndiriona broti ingĩ mwena wa Matu ici cash ni 130 na installment plan ni 150 oho kaigirira deposit ya 50 balance ukareha na mĩeri 6 Jos kadiri drani na broti nacio cash ndirakwenderia 395 na installment plan 450 hau kaigirira deposit ya 100 balance mĩeri 6 broti ici waigua ndakũgwetera ũguo ri ciothe citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100 na ni 50 by 100 njihũru wega na ciothe ciĩna title na mbeca icio ndakũgwetera na including title deed ũguo hũra namba ĩno ya tayari 0715999909 kana na niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre to communicate na nĩguo kĩgĩre na handũ haku na muthenya wa umuthi ndina mugeni muthuri wa bata muno muthuri ukaga waikarira haha gatuma theke hakuhi ngahuke-ini utanda na ni muthuri ndite na to ni baba bishofu na njuri ni tumumisite muno tondu ni anjurire ndenda uhoro wakwa thiko ici ndiuri niki aca niĩ ndina ũru bishofu rĩu andũ matũraga manjũragia bishofu arĩkũ turehere bishofu rĩu njĩkaga atĩrĩrĩ no ya mũndũ gĩgũkũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina kĩgwa na rĩu mũracaria kĩndũ kĩna mũrĩo rĩu niĩ ngaiga ndĩhithe tondũ rĩu ũcokete gũkũ cokete gĩtina na nĩguo ũrendwo thiora barabara thia ndĩhumbĩrĩte na thutha na rũĩ thikũ icio ũrathiĩ wĩhumbĩrĩte na thutha na rũĩ guoko gũkũ kwanoga macenjia ngekĩra gũkũ ndũĩ ngoragwo ndĩ virgin koguo nĩ makaga mũno ndikananyitũkio nĩ anake aya na matirĩ na tha ndũĩ thĩna wokire o rĩrĩa maregire kũragwo tondũ magĩrĩirwo moragwo ua na nĩ Bibilia yugĩte nĩ Bibilia yugĩte Ngai ke ni bishofu no agenia atĩ gĩakora gĩcokagio mũrĩo gĩtina na rĩu gĩtina rĩu inyuĩ target yaku na rĩu he handũ ndĩronire atĩ mũthuri ũranyitirwo na gũkũthĩka handũ atetwo mũbuto wĩ haha na thimũ wega arorwo na microscope haronekana hena hinya ũrarĩ ho tamba ũthome rĩrĩ maũndũ ma Lawi 18 verse 22 18 verse 22 ndũĩ niĩ ngũheaga ũhoro ngakora niĩ thomaga maandĩko nĩguo ũnjĩraga maũndũ ma Lawi 18 verse 22
Ndukanakome na mundu murume ta uria andu anja makomagwo nao. Niguo kurekwo riu. Niguo kurekwo. Githi na mbere. Nigukorwo undu ucio wi thahu. Ningiri ndukanagwate nyamu ona iriku withukie nayo. Kana mundu wanja ona uriku etwariririe nyamu niguo ekomie thi agwatwo niyo undu ucio ni wa gathoni. Iti muraiga ni irari hate agwatwo ni ngui. Marakigwatwo ni ngui bishovu. Ini. Aya. Yedire waha. Yedire kunene. Nake Ngai. Ari muhura gicamio umwe ni ura Ngai erire Musa. Era gatagate ka andu ande manine. Musa akimwira tagerie kuhutia umwe haha. Weherie ritwa riaku mabuku mau ukoragwo namo ku iguru. Wenda kunyararia ni kindu rire ikumene. Ngai ari hakuhi kuhonoka. Ni kuhunjirio ni Musa. Aye kimura ni ndakirire ndikumoraga. Kuringana uguo meciria maku mahana. No magucirio umwe aria moimite Misiri. Gutire wakinyire Kanani. Na nima magucirio umwe. Uguo niguo Ngai eka. Ngai ndari ihenya. Ahana cira. Cira nduri ihenya. Niguo. Na ahana kirumi. Gitire ihenya. No gigakuria. Ono gikara miaka magana. Ono ikare igana. Na Ngai eko make sure ni waikara gikurie. Nigetho tuike blackboard ya guthomwo ni aria angi. Akunyararithie. Kunyararithie. Niguo Ngai ahana. Ndari ihenya. Riu makanitha-ini mwamurite agwatia arume. Riu niuno ni guthukire bishofu. Neo mapasta. Niguo. Na mena kara. Ona gukire na kanitha. No kama he kigongona haria mahunjagie ti gwaku kaba ngoro na andu eri turathi matu-ini. Gwaku ndungienda horo. Nie ndingienda wana wa muthemba ucio nie. Ke ngoro na andu eri tugakinya. Andu ha ngoro na andu kiharo giki giothe. Na tukerekera kwa ngoma. No njuri atiriri bishofu tondu na ni sorry ni gukingirira hau. We wi mutongoria wa kanitha ri. Ukinengera mundu wina mitugo yo na ni uramenya ri. Hau ni atia riu naho. Tukaga gutire muici na mucuthiriria. Tiguo ndakiuga. Ni rita ria kurita riria kinya ria kumenyeka. No na kamiti. Kamiti thero. Kuria andu mohagirwo. Niguo. Gutingirite andu ari oru. Nima. Kuingirite ari anyite. Aria manyitirwo. No kuri oru. Me guku matari maingira. Matari manyitwo. Niguo. Riu acio nake Ngai no wahakagira kara matatari thu yaranyija. Okay. Keri. Tondu handu hau ni handigithagia muno. Ino thiri. Ino thiri andu matikauga ati ni thuku. Ti thuku. Aca ti thuku thi kiri na mwene. Niguo. Gwaku kungithuka mugia na mutumia na mugia na ciana ni guthamaga. Ni maundu thondekaga. It doesn't matter the longer it will take. But finally you'll get to your destination. Okay. Niguo. Nona. Uguo riu ti utidoke maka. Ni maundu maya. Niguo. Ni matene. Hindi ya roti marikuo. Ni hindi andu maramenya. Ni hindi andu maramenya. Niguo. Na ngwiciria riu kwanza tariu tuge horo riu wa industry no turiri ya Gikuyu. Maundu maya ngwiciria ni mamigumira na njira nene muno. Na mamigumira onini woka. Ino yo no gitonga muno na wage character. You are good, you are a product of no commercial value. Utonge muno na wage character. Riu andu ingi mena ngwire kaundu tangirwo ni andu ingi. No uguo kuroraga no guku akaigua ni magwithio ngoroba mundu na agathi ku ndeka igiri. Na pathologist aga compromise. Ati anga ni kwarega gwika postmortem. Mundu ucio athikagwo ringi atai na ngoro. Higo na ini. Aka harvesto. Akakire harvesting. For real? Atari body harvesting ikuo. Ndumenyerere mwana waku. It's body harvesting. My brother. Ati na ihenya. Niwe togetie tumona tutorona twina makari manene tutathukumite ihinda iraya.
ke higo igire ke ndũiguire mũtumia arathire gũciara arerwo gũciara na cesarean ainũka akajia gũturwo nĩ mwena koguo arengirwo haha na akĩrutwo higo na akĩinũka na mwana rĩu arongithia mwana na higo ĩmwe nĩ arĩhire thibitarĩ na ndagĩtarĩ nĩ endirie higo rĩu kũngĩthiĩ atĩa gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ nĩ gũikaraga wĩ ngangalĩ karaga wĩ macho ũguo rĩu andũ mareka ũndũ wothe bata nĩ wone ũgĩe na mbia ĩni no kabundithagia ciana ciaku cia tũhĩ tondũ wĩna tũhĩ we wakeraga itina nĩ rĩa gũikara thĩ kũmĩa na gũthuria ũguo tu maũndũ macio matatũ gũtirĩ wĩra ũngĩ na rĩu rĩ no gakera nona twakinya haha betũrũ-inĩ githĩ ndũrĩ ngari nona twakinya betũrũ-inĩ nona kĩnyamũ kĩrĩa gĩatonyio gatangi gaka karima gaka kĩnyamũ kĩrĩa kĩa betũrũ gĩtinatonyio exhaust gĩtinatonyio exhaust ĩno nĩ exhaust na ũkamũthomithia ũkamwĩra arũme matirĩ entry no output na tondũ andũ no mone tarĩ mabiũ tarĩ ũru mũndũ arauga no nona point wauga warĩ gweta rĩo rĩtagwo itina tia ũtinda ũkĩnja ndarĩ gweta ũga nĩ rĩa kũmĩa na gũthuria na gũikarĩrwo na ciana cia tũhĩ ciĩrwo ũguo na rĩtagwo na gĩthũngũ kĩega exit ti entrance mũtumia nĩwe wĩ entrance Nona atĩ wanjĩra ndũngĩthiĩ petrol station wĩkĩrĩrwo maguta exhaust ngari ĩyo ndĩngĩthiĩ kũndũ rĩu aya marenda gwĩkĩra exhaust harĩ president wa Africa ũnganagia mũno wĩtagwo Museveni nĩ ndĩraiguire aria augire andũ matige gũtinda magĩka atĩ makĩnyitwo na kerĩ makĩhingĩrwo makĩrwo no mume gũkũ na ihenya mũno njera no mũkauma mwaciara maikaraga rumu ĩmwe imagine ihera rĩu mwarega gũciara mũtikauma gũkũ mũtirauma rĩu matigaciara rĩu rĩ karimana gakĩrĩ ga gũciara rĩ atĩrĩrĩ bishop ndĩna ka video ndĩrarĩ nako ũyũ rĩ ndika no ndĩga play haha kana gũgũthiĩ atĩa nĩ pastor na arauga atĩrĩrĩ nĩ gũkona ndĩrakonire social media na ngĩga post gwakwa Facebook na no nyende ũgathikĩrĩrie ũnjĩre ũhoro aroiga atĩa ndathikĩrĩria bishop ndũngunyagĩre ndake igua I am black, I'm African, I'm Nigerian, I'm also British, I'm gay, and I'm living with HIV. So I'm so happy. You know, there is nothing stopping me with my relationship with God and with Jesus. I love God with all my heart, and I love Jesus with all my soul. So yes, it is okay, and it is possible to be both gay and to be a priest and to be a Christian. Mũndũ ũcio nĩ endete Ngai na ngoro yake yothe. Mũndũ ũcio ũngĩmũtuĩra atĩa? rwĩmbo mwe ndiĩ kana warũkorereire mwĩ Sunday school atĩ mwandĩaga na mĩromo ngoro irĩ kũraya umai kũrĩ niĩ inyuothe aganu atĩrĩrĩ nĩ nĩkĩ gĩkĩ ĩno nĩ manyũ ya gũikara gũkũ thĩ na manyũ nĩ ĩrarega wĩkwo itina manyu ndĩtĩkĩrĩtie exhaust ĩtonyio rungus rĩu we waka kũgarũra haha na Timothy wakererio nĩ baadhi gaturumo gati kana kae katikanehere nĩguo niĩ rĩu niĩ ngaindagwo nĩ ĩno ũguo matige convince andũ atĩ you can have a gift of a gap, you know, yani no warie mũno but you don't make sense. Okay. Yeah. Yeah. Tondũ rĩu nĩ andũ marahĩngĩcwo. Ni andũ marahĩngĩcwo na andũ mararia mũno without making sense. Niĩ nĩ nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe ndĩrarĩ kĩrĩma. Rĩu rĩ mũthũngũ arokire haha na nĩwe ũthondekete nginya thibitarĩ cia magĩ mau. Marathi kũheo nginya maguta ma kwĩhaka na sodomu. Mũthũngũ. Nĩguo. Arakorire Mũgĩkũyũ na kĩ na culture yake. Na kĩrĩa gĩtũtũrĩtie as a family in Kikuyu land is culture. Nĩguo. Yeah. Culture. Rĩu okĩte athũkie culture nĩgetha ahe andũ mbia. Na o thirikari arĩa meho nĩ akoroku. Koguo akoya mbeca ici
tiga gutire mukihura jaji ati ni aretikiririe ati anga kuhitukia LGTB anga BTQ anga ndu tiga gutire mukihura jaji jaji ni musukumo kuma na guku thutha ndangihitukia ro uguo ndangihitukia ro uguo nikwirwo hitukia nyamu ino turihe bilioni 300 no uri uramukira bilioni ici ri ena mwanake kai riu nake Ngai no inake ruciaro rwake ucio wamukira anake ake makama baba ni turenda kuhikania makerwo rehe iritu magetie iritu uyu agoka na mwanake no agoka na mwanake yoka keji pondo ete na lipstick muthuri aje kuruga akerwo ni Ngai aca ni mbeca iria woire niguo cia uhoro wa na Nyunjuri wike atia uhitukio mandiko ma Ngai mauregete completely githu tia thoma Old Testament niguo niko tuthome New Testament no tuthome tondu ni kuri andu mugaga maundu maya ma tene tuthome New Testament anga ni mekire atia tuthome 1 Corinthians 1 Corinthians I think is if I am not wrong first tathoma 1 Corinthians chapter 6 wajirie verse 9 this is a Korintho wa mbere ithathatu kwambiriria muhari wa kenda kana hihi mutioi ati andu aria mekaga uru gutire ungigaya uthamaki wa Ngai menyai mukanaheneka ahuri maraya ri kana ahoi mihianano kana itharia kana aria metuaga ta aka kana arume aria magwataga arume aria angiri acio metuite taka kana aici kana andu a ritho iraya kana aria areu kana arumani ona kana ahanyiri acio othe gutire ukagaya uthamaki wa Ngai na nwe riu kwanza riu na nwaigua kwanja kingi haha kiretwo areu Timotheo akiandike Paulo akiandikira Timotheo amwirite atiriri murori wa maundu ma kanitha ri ndagatuike mukorokeri divei ndanagirio kunyua no erwo gukorokera kinye muguithagie kinya hurithanagie ngari First John na weko iga undu wothe ukiraga njano ndumite he Ngai niguo ona ungikoma na mutumia waku na ni witikiritio ni mandiko umwanange ciega ciake cia thiri ni uri umuhurireirie tari nguratura ukirie njano akiri waku bishop ni waku no ndu wirutwo thukie uguo ndogirwo gukoma nake mathaa meri ti mathaa meri ona ukome utuku mugima no ndurananga ciega ciake cia thiri kwananga nona ti ndurananga na hau nginya ahoia mihianano njika nona ahoia mihianano ni wacio riu ayothe urona mareitanga ndu makeita ki makeherera Ngai magathie kwa budu mihianano matuini matiratonya na nikio ndakwirire hinde ngihana ni ngucokera matuini ti nene uguo andu meciragia niguo ni kanini kuguo ti andu ingi na gacira ni gaceke tugatonya ni kwima niguo tugatonya ni kwima niguo kwima kwanika ciero cia nyina wa rwa social media ona cio no akire na ciero andu njikarite miaka bo akire na ciero andu ciero iguru ni mundu meathiragira wothe nginya bia ciothe cia mundu Samson kathireire ku hau kwirwo komera haha komera baby na kwanja ndakomire aroretie mutwe na kuria aroririe na guku akomire aroretie mutwe na guku Alikio njiraga andu ungigacemania nona kairitu karia mudansaga nako haha gakuhi uguo kanini kega kangi gakora wina njuiri thaka urore kana ni uhingite nyororo gatinona mutwe karauga ya gukuthi kai ndwafu agikinyia maiyo bishofu gatingio neno ya ndari mauma aya ngiri horo ndakwe githe ndunjitira ngwe horo niguo gugu nawe umenyage riria mundu aroka gukuhutia mundu rume gukuhutia itino nguo wakiri third world war ikiagirwo kuma hau third world war bishop wedo wa approach no ona mundu kwirana kwiriria tugikate anake nginya kana gugucokotha kiria tugikate anake gienda ki niki ni itai nakio riu agiuga kuhe assuming mundu akwa approach kumuraga
Makimenyerere Thendekia mamenyerere mutikana. Mamenyerere. Mukana muraheo. Na ciana ciakwa na ciana ciakwa. Ndiciaragiria uguo ndirakwarĩria. Niguo. Kĩnya tũirĩtu. Tũjetaga guka. Uona kwanza mwena wa irĩtu nĩ kũru mũno. Ndĩtwĩraga you have got 3 private parts. Nyonyo, nyunyu, na rasa. Mũndũ ndakana kũhutia. Tiga mũthuri guo. Rĩrĩa ũkahika. Niguo. Ona he kamwe kanjĩraga I'll never get married if somebody will come and touch my nyunyu. Susu. Nyunyu. Ndio rĩu aciari nĩ marahota kwarĩria. Rĩu matangĩkĩhota mahonokire na arĩa angĩ magĩtuĩka busy na arĩa angĩ magĩkĩgwo na matiũĩ ũguo. No rĩu ũraga kwarĩria mwana na agũthiĩ thukuru oke na gũkwa mũkuru. Ararĩria mwana na mũrũme atũraga mũkunũrĩte itina. Ekwarĩria mwana atĩa. Tumiaga ta matonaga thĩna mũingĩ mũno. Oye, he mutumia wahũrire thimũ na ndigũkĩmũgweta tondũ na eragwo atĩ nĩ gatendera. Nĩ gatendera kaingĩra kĩrĩa. Agĩtendera kaingĩra. Njĩra. Ha. Andũ au nĩ anyitu mũno ti ha kũhĩtĩria njĩra. Atĩ nĩ hatendera. Atĩ ha igũrũ hatendera ikaga ũguo. Ũguo rĩu nginya mũthuri na mũtumia gũtirĩ exit no. Gũtirĩ mũthuri na mũtumia nĩ mathiĩ karima karĩa merĩtwo nĩ Ngai kau na nginya me hau Ngai nĩ ahũraga rũhĩ. Ngai ba Ngai. Etaga araikothe. Ukai. Rai SYMO. Kangĩtendera. Makora. Hebrews. Ahibirania. Hebrews ĩraiga atĩrĩrĩ ndũĩ rĩmwe andũ mauga atĩ kuria nĩ mwaganu nĩ bunda. Nĩ ndirĩ mwaganu. Niĩ thomithagio ũrĩa kũrĩ. Nĩma. Ndũĩ akristiano aingĩ moire maru na gĩthũri magĩtigaga gatagatĩ. Ngũria atĩrĩrĩ Bishop. Njũria. He mutumia ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ na aranjũririe kĩũria kĩritũ mũno ndĩraremwo nĩ kũmũcokeria. Aranjĩra mũthuri wake rĩ nĩ mahĩtanirie no maikaraga nyũmba ĩmwe no mationanaga tondũ mũthuri endaga na thutha. No rĩu nĩ aregire rĩu akĩnjũria SYMO ũgĩcirĩria rĩ mũthuri ũyũ nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩ thĩna nake na nĩ akoragwo na ũru mũno. Nĩ Saitani. Na Saitani rĩ aikirie mbũthĩ ĩyo mũtwe wa mũthuri agĩcoka akĩeherera. Rĩu ĩgiaga mũthee. Rĩu gwĩka atĩa? Agirwo nĩ gwĩka atĩa mũtumia? Ndakanetĩkĩrie itina rĩu thĩrwo na njĩra ndakona muoyo. Kĩhiko kĩgwe. Nĩgĩthire. Aya serious? Kĩhiko atakĩrĩ kĩa matu-inĩ kĩrĩ gĩa gũkũ. Ũguo kĩhiko no gĩthire nĩ ũndũ wa ũguo. Ndũgetĩkĩre kũhutio hau. Wakĩigua hau arĩa mwĩhiko-inĩ agĩkorwo nĩ ndũkanetĩkĩrie itina rĩaku. Agĩkorwo nĩ ũralazimishwo neane na gũkũ thutha rĩ. Ndũkanetĩkĩrie. Tũngĩgetĩkĩria matu-inĩ nĩ muoranwo. No Bishop maandĩko makiugĩte kĩrĩa gĩkamũtigithũkania nĩ gĩkuũ kana ũtharia. Atĩrĩrĩ brother. Ũregaga kũruga biribiri, ũregaga kũruga stew ya biribiri rĩrĩ nĩkĩ ũrĩa na ngima. Tondũ biribiri. He handũ handĩkĩtwo. Aca. Na ũregaga nĩkĩ? Biribiri nĩ ndũrũ mũno. Nĩkĩo wĩna hakiri mũtwe. Ũguo wagĩrĩirwo wĩcirie. Anyita. Ndiacaria rĩandĩko rĩu harĩa rĩtarĩ. Gĩcihe thĩinĩ wa Roma. Ndiũĩ kana wanyita. Wethi na mbere kũhe ũhoro niĩ reke njaragie kĩrĩa ndĩracaria. Rĩu rĩ ona ngwendaga maigue hau tondũ rĩu rĩ niĩ kĩũria kĩu ndĩrorirwo kĩranditũhĩra mũno. Gũtirĩ. Ngai ndangiuga ũndũ acoke oigũkwo. Nĩguo. Ndangiuga ũndũ acoke augũkwo. Augaga kabathi na igũrũ ithire. No ũrĩa oigĩte ũkinyanĩre. Nĩguo. No hinge. Nĩma. Ngũcaria handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Ũhoro wa gũkomania wĩkagwo nĩ andũ othe. Na ũhoro wa gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie rĩ wĩkĩrĩrwo na ũtuĩke ũndũ mũthingu ona itangĩtinda ngĩcaria. Okay. Ngai endaga ũthingu. Na ĩkorwo ũhoro wa gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie wĩkĩrĩrwo na ũtuo ũndũ mũthingu rĩ ũndũ mũthingu Ngai ndakĩũkenagĩra. Nĩguo. Ĩni. Ũguo rĩrĩa wĩ harĩa. Ĩni. Gwĩta matuire othe Ngai akamwĩrorera. Okorwo mũrĩ anyinyi Ngai akoria Mikaeli nĩkĩ mendaga nĩ kana mũkaringwo mahatho hau. Kwanja Ngai atũikagia atarorete. Tũu. Marendaga kahĩĩ kana kahĩĩ gamatukanĩrie. Ngai na kairĩtu. Na Ngai magathiĩ mũciĩ ũngĩ.
na life igathi na mbere brother niguo no riria riothe ukagea no tongoria haria wetikiria sodomi ithie na mbere bururi ucio uroreta iria-ini urorete Indian Ocean ni guthiririkira yare mekite uguo matakumenya utekumenya ki niki utaramenya niki utaramenya niki kagwithuku mundu athia kubudithio gutonyia ndocio nduthiagirwo kirathi asa nduthiagirwo kirathi umenyaga uria ureka atia niguo urakura niguo but if you stay under a teacher who is communicating error effectively because he is a sodomizer and you know nothing that's what you are going to get okay because effective communication does not guarantee effective truth effective truth is guaranteed by the word of God niguo no horo akunjira ati ni ndagwa kigerio ndi mukigu ni kurigwo ngui-ini ya mayo maigana ri ngumenyaga ngui-ini ya mayo maigana riu kumenya ngui-ini ya riu fascotaga maguka Kenya no ria njikaga ri zirokanira ha cirandeithia na kina na ndariganirwo mwarimu akajia ndi ng'ombe ni ndi ng'ombe ni kurigwo fascotaga mokire Kenya ri aiyiraga ki ndari na kwao nikia kuretie bururi na gutire kindu kiuru ta ku brainwash ha hakiri na gukorwo wi ngombo niguo nona cult ciothe ciambaga ku brainwash haha hakiri riu meciria maku ri magakweherera ugakontrolagwo ni uria no uguo tiguo Ngai endaga Ngai endaga we uhuthire maku nigetha umwerekere niguo gukorwo na pastor haria ri ti wendo wa Ngai okay Ngai endaga gugucerera we mwenyewe pastor ni kionereria ke ati ni wa uire okay the Bible says he was visiting Adam and Eve at the cool of the day ni ari ginya mathaa make maguka niguo ini riu mundu uri ukamenya kiugo gikia Ngai ri agaceragirwo ni Ngai ndurabatara mundu ugathiaga kanitha kugia ngwataniro na aria mwi rugendo rumwe no ndugathiaga kugia ngwataniro na Ngai no we ikano uthie na rua no muri aingi no muthi haraya okay wathi gwetha ngwataniro na wathie gwetha ngwataniro na aya no ti pastor urahe ngwataniro na Ngai kwanja riria gitambaya giatarukire niguo nginya mocimanie heririo ni witwarehe Ngai nikio nie gutire mundu hoyagira okay nie no hoire bururi mundu gwikate akwirwo muhoya nie tware ndiramuhoera ka nguiganitie ni weiganitie ni njiganitie nie kiria ngwendaga nigetha nguririkane we etware we reke tondu ni we ta ni tuthie haria gitambaya ni giatarukire turia maru ni twitie wanengerwo thie niguo ndiganie itanengeretwo Ngai wakwa ndi hau ni akanjiguira tha ndirikana gathuri gaikarire kathima-ini miaka 38 ndakwira no roroka gukoria kana ekwenda kuhona no wa miaka 30 kambira kirora kande uguo akuria we ni wicerie cia haha we njikarite ha miaka igana we ni miaka ira njikarite haha ni mingi gukira iria winayo kuma riria waciarirwo we wa miaka 30 we na ni ndwarite 38 kuma riria ndaciarirwo ndigukwira ke ngwirira ndwarite 38 na haha mubango hano ni kaujugwo waciarwo ngikuona uria woraikio ni andu ao kugwa andu aya matuite nginya andu ao ngombo niguo Jesu akiona gaka kanyamu gegukwira agikera ukira na ti uthie ni woe kivari witware kivari giki ni kigutuika uira tondu andu makuona ugikuite ni mekuagithie ti uyu ti uyu urakuite kivari kiria uratura gathima ni andu mararuta uira ni ndire handu njiritwo ndute uira ni maandiko ni andu njiritwo nduike muira okay ndige andu makiruta uira uria wikite no ti bio thio kirutaga wira okimera mwembe that's called waste of time it's a religion of gymnastic ndera ndu na ngari kamete kari itumumu ni marona ndakimera ndirikana gathuri kahonirio guoko ni Jesu kahonirio gwakirwo thii na ndukere mundu no horo cio githirira hau ni andu no makuona
ma na githe matikumenya ni kahona karakihũthĩra karoresi ciakwa ciake cia kũmera ũkaimuonere kangĩhingũra kanitha rĩ githe ndũgĩkorwo wĩtagwo kanitha wa kũhonania moko tondũ gatirĩ ũndũ ũngĩkoĩ nĩguo na rĩu ũrera andũ mahone andũ matarĩ arwaru brother kiugo kĩrabatara kanitha-inĩ gĩthomithanio niĩ na comic kanitha-inĩ ndũngĩciona wacienda icio ngora Churchill na nĩ cio cihũrĩte gũkũ social media harĩ kĩ andũ othe makĩhingũrire TV ndona rĩu nginya marakwĩra please follow me please follow me ndakũfollow wĩna kĩ I follow content I don't follow a person very true ni andũ arĩa othe maforaga content yakwa ti kũnyenda manyendete ndona ndirikoragwo na bata nao nĩ content yakwa ĩmateithagia nĩguo na niĩ ngathiĩ harĩ ũrĩa ũndũmĩte ngamwone ndaruta wĩra ũrĩa ũkũnjĩrĩte ĩka ũrĩa ũreka akangũtha kĩrĩa arangũtha na njĩra ĩrĩa kũhũthĩra ngathiĩ na mbere na maica nĩma niĩ itangĩthiĩ gwetha wĩra niĩ mwenyewe ngĩrĩ mwandĩkani aya othe marerorera haha kĩrĩ wĩra ndĩmahete manjĩrorere mũndũ ikare thĩ ũguo akwĩrorere hau Bishop na nĩ weka wega mũno hau nĩ kwaria wĩtware mbere ya Ngai direct andũ matige kũ brainwashwo tiga kũ brainwashwo nĩ ona ingĩta andũ ũkai mũndũ wothe wĩna thĩna haha nĩgetha ndĩmũhoere arĩa mangiumĩra itangĩkĩmahoera ndathi kũhoera arĩa matigwo itĩ-inĩ tondũ mena thĩna wa kũigua tondũ ngugĩte mũndũ wothe wĩna thĩna nũ ũtarĩ na thĩna gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibata akora andũ ma brainwash can't brainwash people kai niĩ ndingĩ brainwash mũndũ niĩ nĩ ngũhe kiugo gĩgũteithie na gĩgateithia njiarwa ciaku na waga gũthikĩrĩria yũkĩũmagĩrĩrio nĩ Ngai ũguo waga gũthikĩrĩria gĩkĩ ndũrangĩteithĩka ĩno nĩyo manyu brother wathiĩ mũkawa ndũthiaga kũingĩra riko ũikaraga thĩ ũkareherwo meno meno nĩ kuonio kĩrĩa gĩothe kĩ riko ũgetia ũkauga nengera gĩkĩ na ũngĩthiĩ riko nĩ handĩkĩtwo staffs only nĩma nĩguo hau ndũngĩkĩra na kuo matu-inĩ ĩno meno nĩguo na mũrango-inĩ handĩkĩtwo staffs only ũngĩingĩra kũrĩa gũkũ ndũngĩcoka ona ũĩ manyu Gideon no waumagaririe Jesu etagwo atĩa mũthuri nĩ kũrĩithia arĩithagia akiumĩrĩrwo nĩ Ngai akiumagaria Ngai atĩ reke nyumagarie Ngai aumagaria Ngai ũguo nĩwe mĩrango ya igũrũ ĩhana rĩu ya gũkũ rĩu nĩ wakuhĩrĩria ũkahingũka ndamenyire makĩingĩra no kuma akorire akĩra Ngai rĩu rĩ tondũ wakinya rĩ reke njoke na gũkũ akĩrwo ũũ atonyire matu-inĩ na mwĩrĩ Enoko karĩ ũndĩraria ũhoro wake Enoko ona ndamenyaga ng'ombe ciainũkirio no kĩroko ndũngiuga mũthuri kũingĩra rĩ gũtiĩ ũguo ũguo nĩ Ngai arũmĩrĩire atarĩ Ngai arũmĩrĩire niĩ ndirũmagĩrĩra mũndũ ũguo na by the way hau nĩ wega point yo roka tondũ tarĩu gũkũ social media bado rĩtũthi hau rĩ nĩ kũroka andũ aingĩ mũno na rĩu andũ aya merororera mũndũ tondũ no igua kĩaria para nĩ akwĩra rĩu Ngai arauga nĩ aratha rĩu makagwa na kũu ndũĩ nĩkĩ ũngĩtua matũ maku dustbin gũtirĩ takataka ĩtangĩikio nĩ mũndũ wothe wĩna takataka no andũ aya rĩu Bishop andũ aya rĩ ũrakora mũndũ ena thĩna ta rĩu mũtumia ndarĩ agĩa mĩaka ndarĩ na mwana for 10 years kĩhiko-inĩ na nĩ hoka mũndũ ahunjia Ngai arauga ruta kĩgongona we ũtagĩaga mwana agakĩona rĩu haha nĩ asa gũteithia no heanaga ciana nĩ Ngai ũragira kĩhe mũhunjia wagĩrĩirwo ũthihe Ngai na gũthiha Ngai wa njĩra nĩ haha atirĩ njĩra ĩngĩ ũngenagia tondũ ũkahoreria mbara ĩrĩa yothe yuma atirĩ njĩra ĩngĩ githĩrĩ ndirĩ Bishop nĩguo no Bishop wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme nĩkĩ kĩa mũndũrũme itarĩ nakĩo ũcoka ũnjĩre mũrũme guo ndagwĩkĩte mĩeri 3
na tutonye wabici nawe nyandire wabici nie nie woka nä kana maguta makaingä nä Bruce Spring au mukawa andå othe makĩonaga no matiraigua andå othe nä marona nä tå raria no matiraigua Bifu ndå raigua hau hakå hakana maguta nä kuo mekåhakwo må no å gä rire ke må ndå rume umwä ra atä ndå gä mwana Jeremia mirongo ndå tatiga uigue Jeremia mirongo Jeremia igiri muhari wa 37 ke uigua rä othe mathiaga kå rä mapasta na kå rä andå uteithio å rä a monaga haya Jeremia igiri muhari wa 37 ningä nä kå hå ndå ka å kahå ndå ka umä te kuo wĩnyitĩte mũtwe na moko maku nĩ ũndũ Jehova nĩ aregete ũcio wĩhokete na ndũkona kĩguni harĩo woika ũkauma wĩkĩte ũũ ta njĩra ũinũkĩire ciana ũhana na mũtumia no gũthiĩte gũteithio rĩu nĩ wathũra kwĩra ciana ndahũrwo mũtĩ kana wakora pasta nĩ mũthendekia na wĩ andå ngä ra må tumia no kä uma kå gå caria å teithio kå rä o å gacoka na må tumia ainå kanyithä te å ena twana tå iri nä gå thiaga kwe pasta nä å ndå wa thä na akainå ka na ihu ngai nä ongerera thä na å ngä yakwä ra Mũini ũmwe wa rwĩmbo na nĩ ateithĩtio nĩ Ngai mũno igire ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩkuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe ĩtĩkia we Roma igana ĩtĩkia Ngai haha nĩ gũthũrathũria gũkwĩra bunda ĩtĩkia Ngai sĩlĩ ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe niĩ gwakwa nĩ kũrĩ karumu getagwo power room nĩ karĩa wanyingĩrĩtie kana kangĩ iyo yari wabici iyo ni wabici gwako iyo rakuingĩrĩtie ni studio ni studio yakwa ni kũrĩ kanyũmba kangĩ tũkoragwo no getagwo power house kau nĩ gake mũndũ wenda kĩndũ agatonya kuo agetia Ngai Ngai agakũmwĩhoka nakĩo Ngai agakĩne nĩgetha ndĩmũthimĩre akĩka atĩ no ti mũndũ wothe enda mbeca gwakwa gũka harĩ niĩ ndirĩ ndararu ĩrĩa thondekaga mbia umwiraga ingĩra harĩa warie na Ngai nĩwe mwene indo ciothe nĩguo ona niĩ ndenda hau noho nyingĩraga ngehũra hau nĩguo nĩgetha ngona kĩndũ gĩa gũka tũkarĩanĩra kĩndũ gĩa gũteithia mũndũ wĩna thĩna tondũ Jesũ oigire andũ arĩa mena thĩna rĩ mũrĩkoragwo nao koguo nĩ amenyaga meho ciugo icio erire Judasi marĩ o kuo na mũrĩkoragwo nao athĩni mũgũtũra nao acio matikehera nĩguo na ndathĩnĩte nĩ tondũ wa kũmbwo ũru nĩ Ngai athĩnĩte nĩ kwaga gũtũmĩra hakiri no enacio agakorwo nĩ gĩthayo ndangĩenda gũtũmĩra Ngai ndendaga mũndũ arĩ thĩna Ngai ndendaga Ngai ndakũmbĩte akũrehe thĩ ũrĩ thĩna nĩguo akũmbĩte thĩ akũrora agakena nĩguo no nĩ ũndũ rĩu we nĩ wathondekire kanitha nĩ pite pate wathi waruta ũira ũkĩrĩraga ũkahotherwo nĩ wathondekire mũhunjia nĩwe rĩu nĩ he kamũndũ gatharĩkĩirwo na mateke mũno na ngundi nĩ ya Petũrũ gakoragwo kanitha-inĩ harĩa gakĩhoya thendi nĩ gaka kena thahabu na makĩrĩa thahabu na betha tũtirĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ sĩlĩ ũkĩra ũthiĩ ũkaruta wĩra Bibilia kwanja koiga atĩrĩrĩ ngagĩtambũrũkĩrio moko gũtambũrũkĩrio moko nĩ wamenya nĩ gwĩka atĩa Ngai tene ũgathiĩ ũrore wega hau ngagĩtambũrũkĩrio moko koguo gakĩmenya nĩ kahonu rĩ nĩ kũũra koraga nĩ ũrĩa konetio kĩra gũtware ĩtware ona hakĩrĩ handũ hangĩ Bibilia yugaga atĩ Paũlũ amabundithirie ũhoro wa wĩtĩkio akĩona matiraigua Bibilia akĩmakũrĩra maitho ũrakũrĩra andũ maitho na wĩ kanitha-inĩ nĩ ũrĩa gwĩkwega ti kwega makũrire one by one na wĩtĩkio kĩa hinya magũkuire kĩa hinya
makwatie wĩtĩkio gĩa binya Atĩrĩ. wajita nĩguo. rĩu ũngĩikarania na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ nyonia mũrata waku nguonie wĩyũ nyonia mũceraga na ũguonie wĩyũ nĩguo. no ngari yakwa ũrĩa wamĩona niĩ nguĩte mũndũ ndicio ndakuona gũtakĩrĩ mũndũ wĩna meciria ma kĩrathi gĩakwa ingĩtwarana nake gũtirĩ marume kũ on a very serious note maume kũ tondũ mũndũ ũyũ gũtwarana nake nĩ gũgũcokia na mũndũ wa gũtinda agĩkwĩra wĩna ngari njega wĩna TV njega that's idiot aya ndarĩ ona TV njega ũrĩa ihana ngari ĩyo yaku nĩ njega nĩ ngari njega atarĩ ona kenyua maguta maingĩ atĩa angũrĩire ekwendaga nyua mathugumo ndũwacemania mũndũ akwa atĩ nĩ nyuaga mũno eragwo tũthugumagĩra rũcinĩ nĩ torĩ wa mũhũrĩra rũcinĩ show me your friends I show you who you are nũnũ ũngĩenda gũtonga nĩguo tia gũcera na ũyũ ũyũ tiga nĩkĩ ũyũ mwandĩke wĩra caria andũ atongu ũmenye matongete atĩa na wamenya matongete atĩa ndũkagerie gwĩka ũrĩa mekire tondũ already nĩ mekire rĩu oya idea ĩngĩ nawe ũkũre nĩ Jesũ agĩthiĩ matu-inĩ igire atĩa ti tũcokerage ũrĩa eka twĩkage maũndũ manene gũkĩra marĩa ekĩte atĩa ekire arĩa mekuo nĩ arĩkũ mekĩte maũndũ manene gũtirĩ ona kuma rĩrĩa Jesũ ambatire nĩ ũraigua mũndũ ũriũkĩte ndũgĩtigana na kĩrĩa gũtinda ũkĩhe andũ history ya Jesũ rĩ history ya Jesũ ĩkĩrĩ haha mangĩgĩthomera ndũmahe revelation nĩguo tarũ niĩ moto ya kanitha witũ wa Joy Center rĩ Home Glory Joy Ministry ĩtagwo thaburi 71 mũhari wa mbere we Jehova nĩ wendahĩire ndũkanareke njonoke nĩguo na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩmũrĩkagĩra magũrũ makwa njĩra gacĩra karĩa ũkũngeria ndigũkora njono nĩguo na hau ndigũkora njono ona hakĩrĩ handũ hangĩtugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikanathika mwana wakwa nĩ ciana ciakwa igathika rĩrĩa ngakũra na niĩ ngĩmĩoya ũndũ ũcio ngĩwoya na ti atĩ ũkũra wĩ mũthĩni na ngĩtugaga atĩrĩrĩ niĩ ngakua nĩ ũkũrũ nayo nĩ ĩrĩ kĩgũthũko niĩ ngakua nĩ ũkũrũ na ngĩtugaga niĩ ndĩ wa kũheana ndirĩ wa kũhoya hoya verses icio ciothe ndĩciĩkĩrĩte ikoragwo brochure-inĩ ya kanitha that people must memorize ona he ngĩ ndutĩte o haha ĩragwo Ngai he matukũ maingĩ ma gũtũra thĩ na ndũkandunye meciria yate ũiguaga ciana mũtumia wakwa akĩthiĩ ũguo na akera ciana kũria waerũ mũtikaigũra ngĩti guka ndakore tondũ guka nĩtigũkũra hakiri ciathirire aikaraga ũguo ndĩ cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte nyina wa ithe wa mũtumia wakwa mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru kuma twamũthika na tũramũthikie na mĩaka 110 efomu na mũtungu biũ nĩ hakiri ciakomire koguo tũtiagĩĩkire ndagĩtarĩ agĩtwĩra hakiri nĩ cianoga nĩ cia collapse mũndũ ũrĩa ũramuona rĩ nĩ oke amuona ngĩrĩu ndagĩka ĩno tondũ nĩ egũthiĩ hakiri ciakoma kĩu nĩkĩo gĩkuo cũcũ akomire thibitarĩ one night agĩkua mũthenya ũyũ ũngĩ atirĩ ruo ona rwa teni na ndarĩ mbirũ ndingĩthũkũma ũrĩa wothe thũkũmĩte njoke ngathiĩ ningĩ thibitarĩ ningĩ ũtonga wakwa wothe ndĩũhũrĩrie thibitarĩ mũnjĩkĩre harambĩ ũtonga ũcio ndĩũhũrĩrie thibitarĩ njoke ngue kandĩrokĩte gũtuĩka wa kũrĩa bamĩrĩ ũtonga ũrĩa Ngai aheanaga brother ndumagwo thutha nĩ thĩna ndumagwo thutha nĩ kĩeha kana maitho ndumagwo thutha brother tondũ ũtonga wa Ngai ũkaga kahora ndũrĩ ihenya ũtonga wa Ngai ũkaga o kahora Ayubu rĩ no warĩkĩrire na irĩtu arĩa thaka mũno na anake no ti mũtumia acenjirie o ũrĩa
Oria waciarite aria makuire. No we waciara. No waciara aya matuika thaka muno. Ye utiro gicenjania tumia. Mwatuka no umwe. Aguo twairwo ni Ngai tukenagire. Ye koja njigua wega ndi hau. Nginya ukorwo-ini mundu ndaboekaga. Ukoboeka ki ona last week ndakiria nyina waru uraigua ate. Magaithie ndaigua guo. Miaka pote bunda eno nduri waigua u. Itondu ingo ciothe aroka na kaundu keru ho. Nate 40 years. 40 years. No ni wendo by the way. Yeah, it's love. It's love. Niguo. And maintaining. Niguo. Na communication. Yeah. Niguo. Na respect. Respect. Simple. Na gutia kurora mutumia wakwa thaa. Tene ikarire. Yebu ndikamurorera. Wakwa ndiroragera ni. Riu nginya we bishofu we hau. Nie ndiroragera. Onake ndandoragira. Gwitu ni twahuranire biri. No riu bishofu we miaka 40 ni muikarite. Riu nakio tikio riu tugikinya. Maina ni agukinyira tha ithano. Tikio riu tugikinyite hau. Ati angeku. Tikio tukinyite hau. Gaitare thiruruke ku nyumba itu. Ona arakimeita kiri kundu ingithii ona nginya we ngikunikaga na iru mweri. Ona kiria kindeithagia tikara gaka. Ni makava oneke kuguru no gaka. Oni graguthekia. Nĩ kwera setup ile. Ye jamone kiremaga. Ale kama ole gokuguru. O gaka undigire. Ngai. Na no Ngai atuneire ge karaya gukira tutu. Na gatiorotaga. Gakuorota ni karia gaka gakuhe. Kau kagiorota. Gaka ati ungiorota uguo riu. Gutangi giukondu. Twaruma mundu. Nĩ andũ onaga andũ barabara marumanaga ũũ no matiũĩ meaning ĩyo nĩkĩ. Kaĩ kamaanishaga kĩ? Kidole ya kufinya. Mũndũ angĩgĩkorwo akwĩraga nitakufinya. Kufinya. Kaĩ kĩo ndonire mũndũ onanĩtie kara kau ngona arutĩirwo ndirica-inĩ ya ngari. Ni. Akahũrwo mũno. Nĩ ũngĩnyonia hingagĩrĩria ngari ĩyo ngohora mũcibi. Aya. Oka mwanake githĩ ndwajĩra nĩ ũkũnjĩka. Oka. Ũkamũikũrũkĩria. Akaja woi Ngai woi sare. Niona itakimenyaga meaning yako. Ndagĩkwĩra. Aure agenia. Agĩkorwo kabore. No ti ũthiũ wanjĩrĩrio mũthĩ. Kahũthĩkaga waremwo nĩ kũreke anda. Kũreke anda ndũremwo nĩ gũtũra gwĩ 6:30. Kũringana na thaa ya mĩtĩ. Gay. 6:30. Kũringana na thaa ya mĩtĩ. Okobi. Gũtiũkĩraga? Ndagĩtarĩ ũngĩranjĩria ũngĩũkĩra rũcinĩ wage gũkia. Thi thibitarĩ ya Matasa. Rĩrĩa ndokagia na atakĩrĩ thibitarĩ ndathiĩte. Atarĩ mĩaka. Nĩ mĩaka. Na irio iria ũrarĩa. Okay. Kwanja irio nĩ ciatũthũkĩire mũno. By the way. No na kuma mĩaka 50 rĩu gũthiĩ na igũrũ rĩ. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na tũthĩna mĩĩrĩ. Nĩguo tũmĩrimũ. Nĩwaturwo nĩ hana. Kĩrĩa ona hangĩtura ndũkahaũni. Ugage atĩ oi mũgongo ũrĩa wakwa kamũrimũ karĩa gakwa gatingĩehera ti gaku. Nĩ kũhĩtũka kahĩtũkaga gũgĩtuka gakĩrarĩrĩra. Rĩrĩa wakerire nĩ gaku rĩ ũgĩkahe handũ ha gwaka. Rĩu wagĩrĩirwo gweka atĩ? Gũkera in Jesus name. Ũgakũme. Gũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ũgũthiaga. Okay. Ũkĩrĩ na hinya. Yeah. You have the authority. Let's create man in our own image and let's give this man dominion to rule. Dominion is power to rule. You rule even situations. You rule even the wallet. Okay. Yeah. Ukamĩarĩria. Yeah, ni ukamĩrora rũcinĩ ukamĩra reke ngwĩre. Niĩ ndikũigĩte mũhuko ũimbe. Mũhuko wa gĩtina rĩakwa ti tĩri wa huko. Nĩgetha ũthiĩ ũkaimbaimbĩrĩrie. Ndenda mbia. Ndenda ũgĩe na mbia. Nĩguo. Mwathani. Ũkathiĩ he Mwathani. Mwathani ndakoragwo ũguo na ũrimũ. Tuna ũrĩa mũtiraga mũkĩgamba. Ũgathiĩ he Ngai. Nĩguo. Ũkamwĩra baba.
kumagara ndoimagara na ngoda ha tuthome nawe tondu ndio wandikire no gatheka wandikire na numbers 19 ri iuga atiriri ati 18 verse 23 iuga ati we nduri mundu henanie niguo we nduri mundu henanie koguo ndwahenanirie haha koguo ukatuthome baba ugakimuria Ngai kandirariganirwo ni ha riu nake hindi roho mutheru agoka akonduteng'erange na guthie guthiaga nduteng'erange hau ugakimwira ni tuthome thiini wa 2 Corinthians chapter 8 verse number 9 akorintho wa keri Ngai thikiriria uria ugite amu ni muwi wega uria mwathani witu Jesu Kristo amu ni muwi wega wega ti ni muwi wega amu ni muwi wega okay uria mwathani witu Jesu Kristo ari naguo mugakimenya ati ona ari gitonga ni atwikire ngia ni undu wanyu niki nigetha inyue mutwike itonga ni undu wa uria we akiarite gukiara gukiara ni guthina you know the grace that the Lord had. He left his father's wealth in heaven. He came in this world. He became poor for you to be rich. Kogo, being rich is my portion. Ukamwira uguo nacio irimu ciugaga uyu ahoyaga ngoma onawe ngoma uyu ri ndumuceme ahoyagwo atia ahoyagwo atia nowe wathire kwa Ngai ukibrainwashwo ati wage kurugira muthuri waku matumbi ugatwarira pastor ndakwira ugathie ukahanda kigogora na matumbi nie gukire handu thiete nie personally nie na nikio ni itaceragira cirika niki nie ndingithi gwaku no gukorirwo na occasion tuthi turi aingi niguo no rate home to home you never see me ati wathire handu ndathire handu Guku igithinjwo ihenya ndungata Ngai guku na ithu no story turara na muthuri haha Guku ikifurayo wega gakimaneko kambire gakireho ria gakima karehirwo ngimanya mune yahe ni twahuna riu thani ya Guku ri niyo yanjikirire wasiwasi niki tondu thani yakwa ri iri ari mwena wakwa ri yari na ciero igiri na kaiga ngio na ini na Guku ni na gatitira na niguo njikendete kari hau nayo Guku thani ya muthuri yari na mathagu meri mahanaga ta mareka acrobat na ngingo iyukire hau nginya ngingo na kimugongo ciari hau mutumia akiga reka ituhere irio nie ngihinga maitho wega ngigua metha iguru riu ndwi kwene mundu ni agia ndabu na ndahinguririe maitho ri mathagu mari mwena wako ciero ciari mwena wa muthuri mutumia akiuga atiriri akiuma no ke pastor kero kimwe ngimura nie njiganire wega biu akiuma kandeke njira niwe watubundithirio riu ni turie no we hari ukwenda nungwenda kumuonia Guku ni yakwa nake ni wakwa niguo we ni guka woka nie ndarire mathagu ndui ni mega muno chicken wings mutumia ucio ndekite just ndekite wega ona hanini na nio 99% mayurite kanitha ungimona wa Kenya ndirwe ni mathani na murume ikara kanitha inamite tondu onaga ngome kina andu ha mundu onaga a demon in human form wana uria wi micii brother na ya atumia acio akari ndakwira tiga honoki ndakwa thina uria wi micii ni undu kanitha ni cia brainwash ri andu ikirega kumaruta kiugo niguo tariu ni uwi arume aingi athini mathinite niki no mathinite niki ni kwaga kuiga kao wega ihoya riothe ahoya ritithiaga matu-ini ona ritingikira waya cia thitima waiga mutumia waku uru wathinira hau brother ala
Ritingikira handu. Atiriri ukai mwathania ngumatu. Akarite. Akaruka ndaguthaitha. Atiriri. Atiriri. Ende thigo cerera wa mathenge ndimwirega. Akarite. Amathenge ndimwirega kuria Nyeri. Na nĩ ya mukawa mwega muno. Nĩ tũgũthiĩ. Ngũtwara. Nĩ ũkũndwara Bishop. Thomera muhari wa mugwanja. First Peter chapter 3. First Peter chapter 3 verse 7. Thoma. Oguo taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu. No menye tũraniai ni present continuous tense. Ndũrĩ handũ werwo atĩ ũmũte. Tito nĩ tũraniai. Tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Na mũtige mũndũ wa nja, na mũtiage mũndũ wa nja. Na mũtĩage mũndũ wa nja. Tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu a kũgaĩrwo wega ũrĩa Bishop thoma. Thoma tu. Akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo. Mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikanahingĩrĩrio. Macio nĩ maandĩko. Uguo ti atĩ nĩ ũtige waigania mũtumia. Ti ũtige warumania mũtumia ũcoke ũgathũkũme. You are getting nothing. Ũcoke ũthiĩ mahoya-inĩ Ngai. Tiga gũtirĩ ona matingĩkĩra haiti ya pastor wanyu. No mahoya. Na nĩ ndakwĩra. Koguo ũndũ wa mbere wa mũndũrũme nĩ gũtĩĩa mũka. Amũtĩe. No kamwĩra gaciugo cia kũmũtĩĩa. Ti ũkamwĩra gaciugo cia kũmũhat. You are beautiful. I love you. Nĩ nyendete ũrĩa ũrugaga. Akĩrĩ mũndũrũme aranjĩrĩ niĩ ndingĩĩta mũtumia yakwa babe. Nake nĩ atũrĩa athũkũmaga. Macio nĩ maũndũ moru. Nĩ atũrĩa athũkũmaga. Nĩ atũrĩa acaragia. Niĩ wakwa nĩ babe. My babe. Ona igaga mwĩta mam. My babe. Baby, mommy. Come here and hug daddy before you sleep. Akũhagĩra no amerumu nyũmba mũrĩ inyuĩ ndai na thuruarĩ. Thuruarĩ kwa jehonagia mũrimũ ũrĩkũ ya atumia. Utinda nayo nyũmba. Ũgoka kũhagi wega ũgathathaya. Ũgacoka ũgasparkĩti na. Ũkamwĩra ciugo njega. Ciugo njega. Mũtumia ũcio agĩthiĩ gũkoma. Ũkaigĩte magũrũ. Na ũkahumbũria. Ũgega Ngai. Andũ aya nĩ hakwa baba. Na tondũ ndirĩ na hinya ithe witũ. He hĩndĩ Jesũ orĩtwo nĩ hinya. Akiuga weheria gĩkombe mbere yake. No maandĩko makoiga mũraika wa hinya agĩikũrũka. Jesũ akiuga wendo waku wĩkĩke. Mũraika ũcio wa hinya ndirĩ ndaigua mathiko make. Ona ndirĩ ndaigua nĩ akuire. Nĩguo. Nĩ aharũrũkire. Ũkanjĩria kũigua mĩrengeti yanjia kũrehwo ũũ. Ũgakorwo nĩ wehumbũria magũrũ. Ũkoria nĩkĩ kĩarehe mĩrengeti ũkĩrora. Ũgakora Jokobino arũgamĩte wagwĩra mama ũyũ wamũrutĩra wĩra ona akorwo nĩ ndagĩka 10 ndagĩka 20 no ũngĩgakoma na mũkaguo ona ndagĩka 5 okĩre umĩte athiĩte nĩ wana ũgwĩkaga ndarĩ ũndũ aigua ũngĩka mũtumia agĩrwo nĩ warĩkia waita ambe akome hau nĩ ũkũmenya harĩ ũndũ weka. Angĩũkĩra wone hiũka ũguo. Angĩũkĩra hiũka ũguo athiĩte nĩ gĩko kũmũhakaga. Ona ũgĩkorwo na mbeca mbeca agũre thabuni. Athiĩ agĩthambe. Rĩu niĩ no ndige handũ hega ũguo niĩ ngathiĩ kwa mai. Ndanjĩra. Ndige handũ hega ũguo thi kwa mai. Mwambũi. No na andũ aya rĩu andũ aya acio nĩkĩ monaga no nĩ roho mũru. Nĩ roho mũru. No reke ũhoro ũtwarie. No na rĩu igũrũ. Ũreke tũhũrane naguo. No tũtikanagwete mũndũ haha. Ndũkagwete mũndũ. Ndũkwenda tũgwete. Niĩ wagweta mũndũ niĩ ndicukanaga. Nĩguo.
uria wikite uguo ona hakiri mwana ke umwe wa witu wekagwo uguo ngimwita ndugamita akwa gate-ini ngimuria ndaiguire ira wi muriu ati no wakomwo nawe haria ni anake ngijira man kush gutire nungira gwetare muruki no ona kuguo nake ni ekwenda niwe uma na muruki gutire nungira gwetare muruki ndigugire na nima ohoro ni tukura tuhurane na ndirenda gukwira atiriri nona o mweri ukareka tuhurane naguo maita maya meri ndukana gwete mu reke mahurane na kuu niguo ithuĩ tuhure tondu andu maiguaga andu mamenyaga uhoro ni kuigua niguo nake mumeri ndangiuka atari mutume ithuĩ riu turi atume ni Ngai niguo nigetha twarie uria kuiguike atia aigue na uria gucenjia niguo ai imagine we mwanake ukianjiria kwaria ta kairitu ma Ngai ndiramwĩrire ni ndacoe kuhutia ari boyfriend yakwa arabu ndiramuona na kimama kiki ndiraiguire uru nie ndiendaga kugayana njuthi icio nĩ orangwĩjira ĩkuo whether you like it or not ti ũthire ũkĩnjĩra pastor ũreka kwaria ũhoro wa roho ndĩwarĩtie mĩaka 32 wa roho no horo wikuo bishop na ni kiria kiratuma nyende kwaza twarie muno ta riu he situation ndirari nayo hindi ingi mwanake aratwaritwo thukuru fulani ta kumigweta no ahinga thukuru ararega na ararega ndagicoka riu rire ndamukinyirire ka tari gwa njiri ndirenda kwira nyina ni ahingurirwo akinjira na waciarire magetua so much ndurie mwana ni wikagwo itina ku thukuru ni utonyagio twara kana mucuthi ni mundu tu twarie ng'ucararuku niki wagweta mundu ucio atari nakio ena kara ena mucuthi ndurie mwana waku akahi no ngahe mundu gwikite na kara kiria karima gaku gakome uguo kana gaka kuthingiriria kindothi mang'ang'u kiu giake ukarega no ungikona uguo ukahoya mwarimu tigiti uke straight mucie ngucenjie thukuru iyo niguo du ciana na ciairitu bado icio kwanya nicio ciongetwo igathira ndu ciongagwo ikiragwo ndungigea ihu weko ndungigea ihu na ni urakinya climax iri ukona kiundu giki acio katario mathukire mbere ya rume te safe sex ndungigea ihu na ndungirwara na wana kimarekana tondu matirenda kiria matirenda commitment ya mwana ndarenda responsibility ona hanini na niguo bururi uria turi whether you like it or not ithuĩ twĩ na grace ya kwaria reke twarie we ũtarĩ thiĩ na mbere kwĩra Jesu ũrĩa mbirũ tũrorete Easter niĩ ndĩrakombora mbathi ciothe cia Bukinya tũrathiĩ Western aja tũkamwambe no mũga twambe Jesu ũcio ndĩrakĩũrire akĩra serikali ingiria kati kĩ nĩ ndaumire na ũndũ ũcio na ndĩrakombora mbathi gũkũ tũkambata ithuothe na ndũkanandie ndakarara muoyo no nginya gakwira andu ake arabu andu akiria baruhia igatura imuhithite iratuonirie mukuru no ria amenyekire ekiria kimwana no na nginya mutumia na family Ngai akurathime brother thank you muno bishop namba yakwa ya thimu ni weka wega muno ni 0723 905852 negucokera ringi 0723 905852 njita ringi twarie no nginya na Ngai ikurathime ni guthuku bishop ona ngikuhanga uguo ri ti kwega ni uria kuhana na ni thank you muno ndate asante sana na Ngai amurathime muno na ni tumwendete muno nikio turaria ndeto ta icio haha uguo itikirai kwareria ciana cianyu na mutigaciĩtigĩre atĩ kana mũciconokere atĩ anga ũkũmũconokera agoka hau agĩitaga kĩrĩa na gũkũ thutha mai so ararega kũmagwetha nĩkĩ agĩitaga mai ndigwenda kũmagwetha no sawa akĩrĩ maku we ndũmĩaga nĩkĩ mwĩtuaga ũũ mwĩtuaga kĩ niĩ mĩaga maita matatũ mũthenya na ngĩrĩkia kũmĩa ngoragwo ndĩrĩ o bishop ndũrĩ wa gũtuĩka tukarakare bishop thank you muno nĩ tumwendete Ngai amũrathime asanti wĩ mwega njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Landed Housing na ndoka gũgwĩtĩra project ndĩnayo njerũ ndĩramĩta Nanyuki phase 1 ĩgũkũ mwena wa Nanyuki taũni-inĩ ya Endana
kurigania na thukuru wa Mbogo-ini primary. Tugatinia 50 by 100 tugakwenderia na thogora wa cash 150 nake wa installment 180. Wa installment abia buku na 50 balance arihe na mieri 6. Cia ici ciena title kuria turakuhe title yaku ihinda-ini ria mieri 2 warikia kuriha. Ni kundu kwina neighbors, kwina thitima na kwina mai na kwina maundu maria mothe mabataranagia niguo mundu aikare. Tugakiuga utukinyire na namba itu ya thimu niyo 0715999909 kana utucerere ofisi itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel Mco Plaza Building 3rd floor room 303. Karibuni nyote tayari.